Kũiyũra na kuna kwa iria rĩa Naivasha rĩrĩa rĩkoragwo kaunti-inĩ ya Naikuru gũcenjetie mbica ya matũũra marĩa makoragwo marigicĩirie na gũte riri ũrĩa ũtũire wĩrahĩirwo nĩ aikari na ageni arĩa magucagĩrĩrio nĩ ũhoreru na ũgemu wa iria rĩrĩ. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku gĩthimi kĩa maĩ iria-inĩ rĩrĩ gĩkoretwo gĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaraho gũkora andũ nginyagia mĩciĩ-inĩ yao na kũrũgamia mĩhang'o ya o mũthenya. Studies have shown that our lake is losing depth, its depth annually by around 3 centimeters. Every year we lose 3 centimeters. Kũringana na ataaramu nĩ atĩ mbura ya munĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mahinda kwa mahinda hamwe na ũrĩmi ũrĩa ũtwarithagio na mbere hakuhĩ na iria nĩ ũcũngĩrĩirie mũthanga gũkorwo ũkĩingĩra iria-inĩ na ũguo ũgakunderia ũriku wa iria na gũcũngĩrĩria wanangĩki wa maĩ. Maji yametoka kwenye milima huku nao pia wakulima wale tumewaambia kwamba walime kwa njia nzuri, kwamba hakuna mchanga ama udongo ambao unaweza kuteremka huku na kuharibu ziwa hili. Arĩmi hamwe na andũ arĩa mahũragĩra biacara hakuhĩ na iria rĩrĩ makiuga no hathara makoretwo magĩtara kuona mũiyũro ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie wanangĩki mũnene, ũndũ ũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia kĩa mũiyũro ũyũ. The campsite, lower campsite is gone. The swimming pool is gone also. And the water is still coming up. This has only taken, the water to come up to where it is, it has only taken 2 months. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩramataga iria rĩrĩ Paul Luoya nĩorĩtie thirikari ya kaunti kuongerera kĩgĩna kĩa kũhũrana na mogwati na makĩria gũthaitĩra iria rĩrĩ kuona nĩ rĩkoragwo rĩkĩhũra njeki ũtonga wa kaunti na njĩra nene. Ile budget yao wanafanya kila mwaka, tumeona kwamba ile percentage wamepea environment, mambo ya mazingira ni kidogo sana, na ningewahimiza kwamba bila mazingira mazuri hakuna maisha mazuri. Kwa hivyo waweke uzito katika ile budget ya environment. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.